Maria tukuharirie Inoro hwaini. There is no way a Kenyan will get out of his abode and vanish from this world without trace. It's not humanly possible. That's correct, Your Lordship. So let's stop doing drama and stick to what the Constitution speaks to. Ciuria cia kuria Diang'o ikenyagia ari guthie na mbere kurio. Kwa hiyo mwili hakuna risasi. Hiyo risasi imeenda wapi? Sisi hatuna haja na kitu kingine. Kitu tunataka ni risasi peke yake. Ndio tujue jinsi hiyo kesi itaendelea. Hata Nebukadneza alikuwa mgumu, Mr. Murkomen. Ruto unasema kwamba wewe ni mcha Mungu. Nataka kukuambia kitu moja. Hata Farao alikuwa mgumu. Family ciaria makuire mirurungano-ini gutetia kwigucia kwa mihango ya guthurima miri. Tukaruta ko atongoria a rucio rungi. Turagwo o. Tokoro Njuguna ari atwike muthamaki wa bururi uyu. Tondu ari na kioneki na ni atongoragia ari angi. Tondu ari na wendi wa guthoma. Family ya muruto wa form 4 wa rathirwo moro kuririra kihoto. People are calling demonstrations and giving public holidays and saying it's free for, let's go to State House. I think we need to have laws, because once we have laws, then we can catch the offenders. And once we catch the offenders, then people will learn to respect the law. Na atongoria kwendekithia watho wa kurunga uria mirurungano iri tabanagio. Imwe cia hwaini mwiroreri haria hothe uri amukira ngeithi kuma kuri timu ya mohoro maya ma Inoro hwaini ngihoka ni watindia wega kuria guothe watinda we uri thini wa Jamhuri ona we wija ya Jamhuri. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na mwaria na njira ya cieko ni Liz Wangari. Karibu sana mohoro-ini ma Inoro TV hwaini. Mihango ya uthuthuria wa miri 6 ya andu aria makuire hindi ya mirurungano ni yambiriirie mochari-ini ya City na ya Kenyatta. Gatagati kao andu eri monekete makuire thutha wa kurathwo na rithathi. Family imwe ikienda kihoto gia kuria rithathi iri thutha wa nguraro kuonania ni cia rithathi no rithathi iyo ndironeka. Jagawa wa Boino aratuhingurira mohoro maya mahwaine. Fred Wanjara ni umwe waria miri yao ikitwo thuthuria, no thutha ucio family yake itigitwo na ciuria nyingi gukira anja thutha wake kwirikana arathirwo ari wira-ini wake wa kurangira nyumba ya kambuni ya Kenya Power mwena wa Stima Plaza, no rithathi iri ererikana ya murathire ndironeka. Inasemekana kwamba kwa hiyo mwili hakuna risasi. Hiyo risasi imeenda wapi? Sisi hatuna haja na kitu kingine. Kitu tunataka ni risasi peke yake. Ndio tujue jinsi hiyo kesi itaendelea. Na serikali, kaeni mkijua kwamba mimi nimeachiwa watoto wadogo. Na huyo mwanaume alikuwa tegemeo la maisha yangu. Na leo wakati hata madisi officers ambao wamekuwa hapa, walitoroka mapema sana. Au kungoja tumalize upasuaji wa mwili wa Fred. Nini mbao inafichwa? Serikali inaficha nini? Gatagati ka miri 6 iria i mochari kumana na nguraro cia hindi ya mirurungano ni wa Kevin Jao, mwanake wa ukuru wa miaka 23 uria warathiirwo mwena wa Gikuyu no rio tigite mutumia wake na ciana ciao thengia wa withi wao makiuria thirikari imahe kihoto. Hakirire ciake ciothe ni ciumite nja koguo aguthirwo rithathi tondu ari Kikuyu town ri ari haraihu na hari athes na station kuria ciari kuria gwacina uri koguo ari kuraihu nakuo twari na citwira ciana igiri. O ni makomithitie minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen ni ciugo cia kuria maabitha borithi marathe arurungani atekumenya kwina maihuirwo ni ruo rwa kurwo ni endwa ao aria makuite ni kurathwo ni borithi o acio. Another thing I want to tell you, Mr. Murkomen. You know this issue we are giving out a shoot to kill issue. Hata Nebukadneza alikuwa mgumu, Mr. Murkomen. Ruto unasema kwamba wewe ni mcha Mungu. Nataka kukuambia kitu moja. Hata Farao alikuwa mgumu. Watu wengine walipokuwa wakilia, Farao hakuwa na hicho kilio. Lakini ile siku kilimkuta yeye mwenyewe.
Hapo ndipo alikuja akapata uchungu wenye watu wengine walikuwa nasikia. President William Ruto ndio imeanguka mimi kama baba mtoto. Mimi ni mnyonge. Familia ilikufa, baba yangu alikufa, mama alikufa. Mtoto wa miaka 17 angeinua maisha yangu. Nitungira thirikari no na watho cio marahitukia wa kuraga ciana citu ogwo tuhuna ni ciana nini matige tu ni tondu thakame ni yaragiriria. Maugite kiria marenda ni kihoto kia endwa ao kuona gatagati kao kwina kairitu gukuru wa miaka 14 na kari uthuthuria wa mwiri na kwenjera gitumi gia gikuo giake urathi na mbere. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Obwe. Uthuthuria wa mwiri wa mwanake wa ukuru wa miaka 17 uria woragirwo hindi ya mirurungano ya mbeu njithi kiumia githiru tauni-ini ya Moro na Ikuru wonanitie akuire kumana na nguraro ya rithathi iria ahurirwo mutwe-ini. Na ta uria mwandiki witu wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani aratariria, family ya Dennis Njuguna irenda kihoto kienjeru. Nyumba-ini ya kuiga kuo ya thibitari wa Moro nikuo uthurimi uyu wa mwiri utafaneirio ugitafanio ni ndagitari Titus Ngulungu uria augite Dennis Njuguna akuire kumana na nguraro ya rithathi ya mutwe iria ahurirwo. Mwili ulipoteza damu na ulionyesha ishara ya kuumia brain. Alafu mwili haukuwa na injuries kama za defense ama any other soft tissue trauma. Ilikuwa na only one gunshot wound, na this one gunshot wound ilikuwa upande wa mbele wa kichwa, alafu ikatokea upande wa nyuma. Ni maumirira maria mamukirirwo ni andu a family aria metikanirie na maumirira macio ende makihoya kihoto gikorwo gigithingatwo. Generation ino ihatha ici ikaonekana ri mwamiuraga yothe tukaruta ko atongoria a rucio rungi turagwo tokorwo Njuguna ari atwike muthamaki wa bururi uyu tondu ari na kioneki na ni atongoragia ari angi tondu ari na wendi wa guthoma. Uguo thirikari ni ngiamuhoya ona mundu ekaihitia mutikamurage. Nituguko twina iciama cia ubinadamu hamwe na wakiri wao tondu postmortem ni ekona ni twatuika shua nitukuona rucio ni tukuhota gwikia notice kule high court nigetha tuhote gukorwo tugikira petition very soon mwanake uyu alikia guthiko nigetha family ikorwo ikiona justice. Ahuraniri a ihoto cia umundu ni mamenereirie njuragano yo magitetia maabitha a borithi ni undu wa kuhuthira rithathi kung'ethanira na arurungani. Muthigari ucio warathanire ri ni agirirwo gukorwo munyite agatwarwo igoti-ini na agatwarwo korokoro tondu hatire kihoto kingioneka kwa family ino ya Njuguna aiko mundu ti munyite hatire undu ungi ithue turenda kuigwa muthigari uyu ni munyite na akatwarwo igoti-ini na agathitangirwo kuraga to hatari uguo ithue tutire na kihoto tungiona kingiiganira. Riri family ya Dennis Njuguna iri mehariririe ma kuhurukia murio wao moritie kihoto gikorwo gigithingatwo handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Family ya Boniface Kariuki uria urakwiriire thibitari-ini munene wa Kenyatta no iracakaya kurwo ni umwe wao ikiuga ndikwambiriria mehariria ma mathiko o nginya uthuthuria wa mwiri utafanio na yone kihoto kiao. Atongoria mung'ethaniro matongoretio ni Kalonzo Musyoka ni monanitie kunyitanira na family ino kuria mamerire ni mekumanyita mbaru kuhanda cira igoti-ini wa gwitia kihoto gia Kariuki uria warathirwo rithathi mirurungano-ini ya mweri 25 mweri muthiru na thutha wa thikũ 12 arakua ri thibitari wa Kenyatta. Waithira Duati wa Mwangi niwe wina ndeto ici makiria. Family ya Boniface Kariuki ndirira haturwo murigo wa guthika mwanake wao ni kurumirira mitaratara iria yagirire ya uthuthuria wa mwiri ikiuga no ihatiririo ni ruo rwa Kariuki gukua atari na mahitia amu athiete gwetha uboco wake. Tumeumia roho sana juu ya kijana yetu, mtoto wangu kuenda na si kazi alikuwa anafanya na hakuwa na makosa yoyote.
We have not yet done any preparations because due to the case how it is, we still have to do some post-mortems and everything due to the case matter. So that's how far we are. We are yet to say anything. Family no oigithiaga na mbere na kuririra kihoto kiao. Ministry ogima wa mwiri yugete ni kurugamirira marihi ma thibitari ma Kariuki oro hamwe na aria magurarire hindi ya mirurungano iyo. Oho mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na murunawe mutongoria wa kiama kia DAP-K Eugene Wamalwa ni macerire na gucakaya na family no mwena wa Githurai kuria maugite megutigira ni matwarana na family no ikinya gwa ikinya ginya yone kihoto kiao. Tutasimama na familia hii na tayari tumeamrisha mawakili wetu pamoja na ile tume tumeanzisha juzi ikiongozwa na JB Muturi kuhakikisha kwamba kuna hali ya kuregeshewa heshima waadhirika wa uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tutahakikisha justice and there will be exemplary damages. Kupigwa risasi kwa Kariuki, hiyo picha imetambakaa dunia nzima. Vijana wetu wanawawa kiholela na polisi wa Kenya, na Wakenya wamechoka umwagikaji wa damu katika taifa la Kenya la vijana wetu wa Gen Z. Ona kuri uguo ni morotete utefefu wa utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza makienda minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen eyeherie gituro-ini kiu. Leo twauliza Bwana Ruto, hii familia ikilia mtoto wao amekufa, is this the good job you are talking about? Kupiga vijana wa Kenya risasi na kuwaua kiholela, is this a good job Bwana Ruto? Is this a good job Bwana Murkomen? Bwana Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately. Girifoteri Noro TV niye jitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Mũmbunge wa Nairobi Esther Muthoni Passaris ni ateteire riendekithia riake ria watho wa kuramata utabania wa mirurungano guku bururi-ini mbere ya kamiti ya ugitiri bunge-ini ya bururi. Passaris erite kamiti ino ati riendekithia riri ririgireirwo gutheria mutabanirie wa mirurungano na kunyihia uthukangia, ngero na ikuo iria kaingi ciumanaga na mirurungano guku bururi-ini. Waweru wa Nyambura niwe wina ndeto ici makiria. Miaka iri kirumaniririo mweri wa gatandatu giritanitio na ikuo, nguraro na wanangi wa indo cia muingi na cia andu kiumbe mirurungano-ini ya mumo, undu uria utumite mũmbunge wa Nairobi Esther Passaris atemania riendekithia ria watho riria riakinyanira rigucenjia mutabanirie wa micemanio ya muingi na mirurungano bururi-ini. Whatever we need to do to create order in how we demonstrate, how we picket, where we demonstrate, where we picket, how we deliver petitions, we need to have that done. Mamwe ma mendekithia maria Passaris ateteire mbere ya kamiti ya ugitiri bunge-ini ya bururi ni kugathika mukana wa kugiria arurungani gukuhiriria mita 100 wabici na nyumba iria cikoragwo ciri ngitire bururi-ini iria ciragwira gicibao-ini giki ni thingira wa iregi, bunge, magoti, ceceni cia borithi, kambi cia mbiraru na wabici kana nyumba iria ciri kundu kungi o guothe kungikorwo kugitiritwo ni gatiba. Many organizations having demonstrations to bring a petition. The number is huge. But then when they come to parliament, they know that they have to be a certain number, 50 or 100. To come to the gates of parliament, not the whole lot of them. So half of them waited to Uhuru Park. Kuringana na mendekithia maya, mururungano wagirire gukorwo na andu matanyihiire 200. Minister wa ugitiri unyitaniri na ofisi cia thirikari cia county niwe wagirire gwathiriria arurungani barabara iria marihuthagira mihango-ini yao na wa muthingi riria arurungani marenda kuneana mateta mao kuri bunge. Speaker niwe urimeraga haria marithiaga matha na aria mekumanyita ugeni. Because the whole purpose of picketing is so that people can know what you are unhappy about, you know. But when you take us to a solitary area, for example, because that bill says the government will sit with the county governments and they'll designate those areas. Aren't you therefore minimizing my opportunity to let people know that I'm unhappy about something? So I think we need to look at this issue very soberly
and find a way that how do we instill moral values and virtues in our young children other than condemning them. Because when we talk about guns being robbed from a police station, that's a very serious matter. But then there's a law against that. There are guns which have been recovered, and then the law should tax it because that is illegal. That is a criminal act. That has nothing to do with the demonstration. Sometimes we also need to enact laws which we are able to enforce. Kũringana na mendekithia ma Pasaris, o mũrũrũngano no nginyagia ũkoragwo na atongoria arĩa marĩrutithanagia wĩra na maabithaa a borithi na magacokia ciũria cia ũthũkangia kũrĩa oimĩra. Atongoria aya no marĩtaragĩria borithi rĩrĩa mũrũrũngano ũkwambĩrĩria na ihinda rĩa gũtirihwo. Wona mendekithia maya matuĩka watho, ũrĩa ũrĩ magararaga arĩgathĩkagĩrwo faini ya ciringi 100,000, kĩoho kĩa mĩeri 3 kana cierĩ wona anyitĩkana na mahĩtia. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere mbunge ya 13 ĩrageria gũkunderia kĩhoto kĩa Akenya kũrũrũngana. Mbere ya amũrĩtwo ta minista, Joyfrey Roko arĩ na mendekithia ta maya ĩndĩ magĩteanĩrio matarĩ maragimara. The demonstrations that we are going through now are mobilized through the X space, so it's difficult to actually identify the leaders. So what the honorable member is suggesting can work really well in an organized group where there are leaders who would go to seek for permission to have a demonstration. But like right now, the demonstrations we are having, there's nobody going to seek any permission or to notify any police. The mobilization is done differently. So who would this therefore apply to? Kuma bũrũri ũyũkia gatiba ya mwaka wa 2010, mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩrĩ itharaita rĩa hinya rĩrĩa mũingĩ ũhũthagĩra ũkĩenda gũthikĩrĩrio nĩ atongoria makĩria ica-inĩ ikuhĩ. Mbunge rĩu ĩroretwo igũrũ yonekane kana nĩ ĩgũcambicũra ũritũ wa itharaita rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthuthuria ngero cia wĩkinaĩ DCI nĩ athĩtwo o rĩngĩ ekinye igoti-inĩ wa kana kiumia gĩkĩ gũtarĩria kũrĩa mwanake ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo mĩgwate Ndiang'ũi Kenyagia arĩ. Mũcirithania Chacha Mwita arutĩte thamaji ĩno thutha wa Mohamed Amin marĩ na mũnene wa borithi Douglas Kanja kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ kana kũrehe Ndiang'ũi igoti-inĩ muoyo kana mũkuo. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna ndeto ici makĩria. Muthenya wa kerĩ igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, bamĩrĩ ya Ndiang'ũi Kenyagia ĩgwĩkinyĩtie na mwĩhoko mũnene magĩtanya mũnene wa borithi Douglas Kanja na mũrũgamĩrĩri wa DCI Mohamed Amin nĩ megwĩkinyia igoti-inĩ gũtarĩria kũrĩa mwana wao arĩ kana mamũrehe igoti-inĩ ona kana mwĩrĩ wake kũringana na watho wa igoti. Ĩndĩ Kanja na Amin matinekinyia igoti-inĩ na handũ-inĩ hao matũmire wakiri wao ũrĩa ũtĩtĩrithĩtie Ndiang'ũi ndanyitirwo nĩ DCI na ndarĩ moko-inĩ mao. And so, your lordship, the second petitioner is not in the hands of my clients, neither is in their custody. It is in the interest of both the petitioners and my clients that the whereabouts of the second petitioner be established, and the investigation is ongoing. Wakiri Martha Karũa ũrĩa ũtongoretie kĩhĩri kĩa mawakiri cira-inĩ ũyũ akiuga Kanja na Amin nĩ manyararĩte igoti. The Inspector General of the Police, the first respondent, and the Director of Criminal Investigations, the second respondent, ought to be here before you. Nothing whatsoever has been said about their blatant disobedience of the court order. There has been no compliance. Karũa erĩte igoti gũtirĩ ũndũ ta nganja atĩ Ndiang'ũi akuirwo nĩ DCI na no moĩ kũrĩa arĩ. The coincidence of the house being broken into by the police, which they now admit, and my colleagues will be dealing with the illegalities of that, and his disappearance, and the conduct
of the DCI and the police generally in this country in matters relating to abduction leads to the inescapable conclusion that indeed they arrested him and then ransacked his house. Mushirithania Chacha Mwita ni aiguanire na mawakiri aria mararugamirira Ndiang'ui akiuga maabitha a DCI nio monirwo ria muthia nyumba-ini yake na gutiri undu mundu angiurira moko-ini ma borithi atoikaine kuria ari. There is no way a Kenyan will get out of his abode and vanish from this world without trace. It's not humanly possible. That's correct, Your Lordship. So let's stop doing drama and stick to what the constitution speaks to. Ihoya ria wakiri wa DCI akiuria igoti kuheana thiku 7 cia guthuthuria kuria Ndiang'ui ari niritumurite marakara na matuko ya igoti-ini mundurume uyu agiukirira honge cia ugitiri bururi-ini. This is not right. Why should they abduct someone and instead of producing them to court, they come here to start telling us stories about, I don't know, my client did this. Your client what? Then what are we supposed to do? Mawakiri moritie igoti kugitira wiathi wa muingi makiuga bururi ni ucokete matuko-ini ma kuigio terwo. That even during the Nyayo era was better than the era that we have, because at the moment we cannot even get a body that we want. Gukiri uguo munene wa DCI Mohamed Amin athitwo ni igoti gwikinyia wakana kiumia giki kana rehe Ndiang'ui igoti-ini. What is the family? Family ya Ndiang'ui kuhitukira wakiri wao ni irakaritio ni munene wa borithi na DCI kwaga gwikinyia igoti-ini na kuga ni maiganire na uria igoti riratwarithia cira uyu. So far so good. On behalf of the family ni maigua mariribitwo ni igoti uhoro acio wa gukorwo makiigua igoti-ini. Na turake hope for the best ati hari ari in good health and safe. And maigito wega akani agimena we don't know no hari ari tura hope he is very well and safe. Oho Mathakarwa erite igoti mamwe ma maratathi ma indo iria ciahithukirio nyumba-ini ya Ndiang'ui ni DCI ni mathogetwo ni ruhonge ruu. Ari thiko 10 kuma riria Ndiang'ui Kenyagia anyitirwo migwate family yake yombereirwo ni kehana maithori itoe kiria mwana wao aragererio. Mushirithania Chacha Mwita augete gutari nganja maabitha a DCI ni moyo kuria ari na agathana akinyo igoti-ini ari muoyo kana ari mukuo. Munene wa DCI athitwo gwikinyia igoti-ini gutariria kuria mwanake uyu ari na niki kigiritio arekererio. Girifotera Inoro TV de igoti-ini ria Milimani mushini munene wa Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio muno Mwangi wa Maina ni riboti iyo yaku kuma igoti-ini na niyo igutuha ihomoka ria mbere mohoro-ini maya ma Inoro hwaini mwiroreri ndugathie haraihu turi o guku na Liz Wangari. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Hihi ni wihariirie kwigwatira mugunda uria toire wiririirie na haria wiriragiria muthenya wa kana tariki 3 wa 7 mwaka uyu wambiririe thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogua directini ya wendia wa migunda. Ndukahitukwo ni direct ino ya mwanya. Mudurume aige ao ona hindi iria ngoretwo ngiaria nao kiria akoragwo akienda muno na nikio kiagite uhoro wa kanitha wikire utathambirie kanitha ngiguthambirie nwandihire kwanja twambiririe hau na ngai kanitha wira wa kanitha Kenya gakuri hawari.
Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ wega nĩ twacokereria. Borithi mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahithũrĩtie indo cia makiri ma mbeca iria cirerĩkana nĩ iria ciaiyirwo nduka-inĩ ya supermarket ya Quickmart Ruiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z kiumia kĩhĩtũku. Munene wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Dorothy Kimei augĩte indo ici iria nĩ hamwe na mĩkondoro, TV na mĩtũngi ya gas gatagatĩ-inĩ ka ingĩ cihithũrĩtio nduka-inĩ ĩmwe mwena wa Masako Ruiru, na mwĩkwĩrwo ũmwe ũrĩa nĩ mwene nduka ĩno nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na nĩ arateithĩrĩria harĩ gwĩka ũthuthuria. Oho Kimei oigĩte mwĩkwĩrwo ũyũ no anyitĩkanĩte na mahĩtia mangĩ ma gũkorwo na kĩganda gĩa kũruga njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie kũrĩa njohi mĩthemba ĩtiganĩte hamwe na ithano rita 42 cihithũkĩtio. Rĩu nĩ arutĩire mũkana arũrũngani akiuga arĩa marĩthiaga mĩrũrũngano na muoroto wa gũthũkangia na kũiya indo ciene nĩ marĩtacũkagĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. We also have gas cylinders. We have bicycles, the small ones. We also have fluorescent tubes that we believe were taken from various shops, electronic shops. We also have TV screens. And apart from that, we've come to realize he's also a serial offender. And because we've been able to recover other things, he is also involved in adulterated alcohol. He's been producing fake alcohol. We've been able to get KRA stickers, which is very illegal. The entire county, that is Kiambu County, we already have 154 people, suspects that have been arrested, holding various items that were stolen, and some even include firearms that were lost in Dagoretti police posts. So we are having the right people, as you can see what we already have. And I forgot to mention about the Supermatch. This person is clearly an offender, a criminal, because he can go to an extent of making his own cigarettes, Supermatch, his own alcohol. That's a dangerous person and a saboteur to our economy as well. Ateti a mwaho wa uregani magitongorio ni uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni makomithitie thirikari kumana na kunyitwo kwa mbeũ njĩthĩ kĩhĩri makĩrĩkana gũkorwo macũngĩrĩirie wanangĩki munene hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa gatatũ kiumia gĩthiru. Mekwaragia marĩ mwena wa Njabine Kinangofu kaunti ya Nyandarua hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma MCA wa kwamũrwo Beth Wahito Njoroge ũrĩa wakuire kumana na mũtino wa barabara. Simon Igure nĩwe twandĩkagĩra mohoro kuma Nyandarua. Ndũmĩrĩri cia kĩũteti kuma kũrĩ ateti ngũrani cierekeirio President William Ruto na arĩa makoretwo makĩmũnyita mbaru. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akiuga ndaretigĩra gũikio ngono kuona ndarĩ itemi anyitire harĩ mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru. Hii mkutano ilikuwa State House. President aliita county commanders na county commissioners, akapeana direction vijana wetu wa mlima wahangaishwe kuliko kushika wahuni wale ambaye waliharibu mali, wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi wakati ya Uhuru Kenyatta
aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. Atariria ate kuri na njama ya kwagagia mbeu njithi kuma gicigo gia Kirima na uguo akoria muingi kwehoga na ateti aria makoretwo makinyita mbaru thirikari kuma gicigo gia Kirima. Usiku wakora wakaletwa wakisimamiwa na polisi wakapora mali yetu ya watu wetu. Hapa Nyandarua hii mambo ilikuwa Olokalau, wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu na mjumbe wa hapa huyu anaitwa Kwenya. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitĩtwo mbaru nĩ arĩa manyitaga Gachagua mbaru, ambunge wa Njiko Mũhĩa Jane Kĩhara, Seneta John Methu na mwandĩki wa kĩama kĩa MCAs Karanja wa Mariamu makiuga matikwenyenyeka kũhũranĩra kĩhoto rĩrĩa bũrũri ũrathiĩ ũru. You sent hooligans to Olokalau so that they can go and ban government installations, government vehicles, so that you can round it up and put it to me as John Methu. I want to tell you, Mr. William Ruto, you don't have to ban government installations. You don't have to ban our heritage. You don't have to destroy our resources. I am a simple man. I only work with one aid, and as you have actually even given me. He is no different from Moi, the way Moi dealt with us as a community. Pia nataka encourage our Gen Zs na kuuliza wale wako Olokalau waachiliwe mara moja, kwa sababu wale sio wale walifanya planning of Olokalau maandamano, na katiba yetu inakubali maandamano. Watafute wale walaghai ambao waliwatuma kuchoma police station ya Olokalau. Ruto does not mean well for us. Onacio maratwira ithuĩ tũtingiuma thirikari-inĩ, ithuĩ tũgũikara thirikari-inĩ, no amerire twoimire. Nake gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha nĩ ateteire mbeũ njĩthĩ arĩa maraikirio ngono magĩkuruhanio na ũthũkangia wa indo cia thirikari ya Nyandarua, akiuga arĩa magerire ngero ĩyo maumĩte nja wa kaunti ĩyo. Na maandamano haikuwa na shida, sababu hiyo ni haki ya watu ya kikatiba. Shida ile ilikuwa ni uharibifu wa mali ambao ilifanyika kule Olokalau. Yadi yetu ya magari ikaingiliwa na wahuni na goons na wakachoma magari yetu 24. Mwerekera wa kĩũteti gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma ũrathiĩ na mbere kũgarũrũka o ũrĩa matukũ maregariũra. Ndũmĩrĩri ya ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mathiko-inĩ ma ũmũthĩ ĩkĩonekana kũheana mwerekera ngũrani matukũ tũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ayuthi 19 arĩa maranyitĩtwo magĩcukĩrwo hathara ya mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩria gũcinwo kwa wabici, ngari o hamwe na indo ingĩ cia thirikari mwena wa Karaũ, Nyandarua nĩ marekererio na bodi ya ciringi 100 o mũndũ nĩ igoti mwena wa Olokalau. Mũcirithania Judicasta Nthuku nĩwe ũkinyanĩirie itua rĩrĩ mwena wa thitango kĩheo thikũ 21 kũrekereria ũthuthuria. Wakiri arĩa marũgamĩrĩire ayuthi aya matongoretio nĩ Paul Kĩrago, Deli Deyani na Samuel Gĩchĩgĩ nĩ matongoretie itua rĩrĩ rĩa igoti nĩ ũndũ wa kũrũgama na ihoto cia ayuthi aya. Having analyzed the matter before me, and for the reasons stated above, I do not find that the police offered good reasons for the continued detention of the arrested persons before me, because the matters they used to justify the detention being suspects of the investigation by taking witness statements, obtaining call data on the applicant's cell phones, analysis of CCTV footage, valuation of the property destroyed being done, are all things that could have been accomplished even with the accused persons or the suspects being out of custody. Ati nirionania uhoro munene umuthi wa kunania ati gatiba ya bururi uyu ni rauta wira na kinyi
na magistrate ucio ni arora watho wa gatiba wega, arora watho wa criminal iretagwo criminal procedure code wega, nouga ati borithi matinarehe wira muiganu wa gutuma igoti riugia tu andu acio maigwo 21 days. Kuri andu itu a Nyandarua, a Olkalau, Ndaragwa, Njororoko, Kibibiri, Kinangofu, ngomoria kindu kimwe, ihoto iria katiba itu ituhete cia gwika maandamano ma thayo na mundu atakuite matharaita, kiu ni kihoto gi katiba-ini. Tuthina mbere na mohoro maya na arutwo 194 na 372 hari arutwo 244 aria magire grade ya C+ guthie na iguru kigeranio-ini gia KCSE mwaka muthiru neo mahetwo mieke ya guthie guthomera kothi tiganite thiini wa university. Minister wa githomo Ogamba Migos aroiga arutwo amwe ona makinyitie C+ mathurite kuthie TVET na college ingi gukwa kiuga mwaka uyu ni kuonekete mwerekera mweru wa arutwo kwerekera kothi-ini itarari na ngumo hau kabere ta urimi. Wangui wa Mwangi ndemukoririe akihariria ndeto ici. Akiendelea gukinyanira kwa mihango ya kuoya arutwo githomo-ini kia iguru, Minister wa githomo Ogamba Migos augite arutwo 312 maeri nio mahetwo mieke guthie university. Hari arutwo aya 194 na 372 ni gatagati ka arutwo 244 na 563 aria magire grade ya C+ kuthie na iguru kigeranio-ini gia KCSE mwaka wa 2024. The public universities are receiving approximately 90% of the students who have been placed. That is a total of 162,252. And about 17,873 are going to private universities. Gicunji kia arutwo ona mari na grade ya university macagurite guthie TVET na college guthomera kothi cia moko na maundu mangi ta urutani. We have 7,640 who elected to go to TVET institutions instead of universities. We have 6,750 who elected to join KMTC and other institutions like primary TTCs. There are people who chose, instead of going to university, they are going to these colleges. Ogamba atariria ati arutwo aingi moritie mieke guthomera maundu ma ufundi, urigiti na githomo, no ni kuonekete mwerekera wa mwanya mathomo-ini maria mataroragie muno hau kabere ta ma urimi. I'm told the most improved in terms of application is agriculture. For some time we've not been having students applying to go and do agriculture because of the misunderstanding of what agriculture was. Kuringana na Ministry ya githomo mekaraire kothi iria iri na mieke ya iguru ya mawira niguo kweheria uhoro wa gutuika arutwo ni marathomera maundu ma gucoka kugieka gwetha mawira. Another positive development in this year's placement is the introduction of the Kenya School of Law Diploma in Law in the KUPS placement portal with a capacity of 500. The program receives an overwhelming interest and all slots were actually filled. Arutwo aya moetwo university ni mahinguriire kwambiriria guikia mahoya ma kigena gia thirikari gia githomo kia iguru ruhonge-ini rwa HEF. Ogamba akiuga thirikari ni ikite mogaruruku mutaratara-ini wa kuiga arutwo ikira-ini itiganite cia marihi. The MTI has been revamped and it is intended to capture details of the students accurately. The fees for university programs has also been reassessed and rationalized. All students will be supported appropriately and no one will be left behind. Gerifotera Inoro TV, reto riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni, nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona
naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne hotho na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia. Ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Raja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Macia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndego ni maguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana share wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Riu kwenda kwira guka. Ura muikiria maundu-ini ma niki. Niki? Kariki? Weka uretigira. Ati riu kungithio ndu na gukamenya maundu maya no arathime mami hamwe na nuthi. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasi. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Maretwa ma athaki 28 a timu ya mubira wa Gonya ya Simbas ni marekereirio aria matanyitwo kunyita itemi mbeteka-ini cia gikombe kia Africa kwambiriria mweri 3 mweri uyu turi. Athakia na ero ni mongereirwo hari timu eno aria ni hamwe na Samuel Oviamu wa Menengai Oilers na David Fudoki wa Griffons nigetha kwehinya timu eno. Timu eno ikoretwo kambi bururi-ini wa South Africa kwa kahinda ka mweri umwe na mari na mwihoko na mbeteka ici iria ikuhuthika gwetha mweke wa guthaka mbeteka cia gikombe gia thi. The experience I gained from the last qualifiers and heading to this one, it will be helpful to the team. Yeah. In terms of preparations and just the learnings from 2022, obviously we've always fallen short. I think in 2015 we missed by a point. 2022 we lost to Namibia in the final. And I think one of the things that we've done differently this time around is that as much as we are focused on the field training, we've tried to also work on just the mental aspects of the team in terms of the bonding and working hard. And I think that's what the training kind of mirrored with the tough games, because we've been playing approximately every other 3 days when we're in South Africa.
And it's just to look at the sharpness and the focus and even the mental fortitude of the players to just carry through, even as we tested the depth of the team. President wa kiama kia mubira wa moko Charles Nyaberi nioretie timu cia arume na cia airetu cia muthako wa beach volleyball kwaga gukua ngoro thutha wa kwaga mweke wa guthaka mbĩtĩka cia thĩ. Timu ici iraikirio nja mbĩtĩka-inĩ cia kweherania iria irathakagĩrwo bũrũri-inĩ wa Austria kũrĩa matanagĩa na mweke wa kũingĩra harĩ timu 16 njega. Nyaberi gũkĩrĩ ũguo nĩonanĩtie mwĩhoko na timu ici akiuga nĩ marageririe harĩa mangĩrahotire. Sports, as you know, ni kupanda na kushuka. You can't just be pandering every day. Nor can you reach a plateau useme utakaa hapo. If you're not going up and down, you don't have the challenge. I know we didn't move forward to the next level, to the World Championships, the way we were hoping. But nevertheless, I know you have picked up valuable experience that we can use now. We can sit down. We'll have to sit down now. We have to go back to the drawing board. Hau niho tũgũkinya mohoro maya thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 15 nĩ tũgũcoka twĩna Liz Wangari nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro thaa 3 na nĩ tũgũkorwo na mũgeni tũgũkorwo na governor wa county ya Murang'a Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndinogaga nĩ kuga atĩ ti ta gũkũ kumago.